Hindi ya icera ritu itũra-inĩ rĩa Mũtarakwa mũciĩ gwa Francis Wachira ithe wa Mũtigaire tũrakora meharĩrĩria ma mathiko magĩthiĩ na mbere. Peter Kiarie wa ũkũrũ wa mĩaka 32 nĩ ũmwe wa andũ 8 arĩa mahutirio nĩ mũtino wa ngasi ũrĩa wahanĩkire barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Mai Mahiũ ciumia 2 hetũku na ũrĩa ũrĩkĩtie gũkua akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Arĩa mararĩ na mwana wakwa makomete ana arĩa mahĩrĩire mũtino-inĩ ũrĩa wa barabara. Na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathi kuona mwana wakwa ndĩratiga ndamona othe ana ngacoka ngaumagario nĩ mwana wakwa na akĩnjĩra mami ũngũrĩre kĩratũ namba 8 nĩ ngoka Sunday ya ira ĩrĩa atanakinyanĩria. Gĩkuũ gĩa Kiarie gĩgĩtiga kĩeha na maithori mũciĩ-inĩ ũyũ, nyina akiuga mararĩ na mwĩhoko mũnene mwana wao nĩ ekũhona na acokerere mũtũrĩre wake wa kawaida. Ndathiaga kũmũrora niĩ nĩ aranyumagaragia ona gũtirĩ hĩndĩ atarĩ anyumagaria na onekaga nĩwe mwanake ũrĩa ũtahĩte mũno ũngĩinũka mũciĩ. Rĩu ndiũĩ nĩ atĩa kũrathire kũratuĩka atĩ nĩ akua na nĩ andiga. Aciari a Mũtigaire magĩtũcorera mbica ya andũ angĩ 4 arĩa matigĩtwo makĩhonia nguraro njũru thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Nĩ tũkoretwo na ihinda rĩũru mũno wa mathĩna tondũ tarĩu twĩna maombolesi na kĩrĩa kĩngĩ na twĩna hospital bill na gũtirĩ mũndũ ona ũngĩtuona nĩ ngũria thirikari itũ korwo mwanake ũcio wakwa na arĩa me thibitarĩ na arĩa angĩ othe mahĩire mangĩona kĩhoto kĩao no tũgwe tũkenete. Stephen Dishon nĩ mũikari ũngĩ wa itũra rĩrĩ ũrĩa ũrĩkĩtie kũrekererio kuma thibitarĩ-inĩ na gũtigwo akĩhonia nguraro cia mũtwe na guoko, agĩtarĩria ũrĩa mũtũrĩre wake ũgarũrũkĩte kuona gũtirĩ wĩra angĩhota kwĩrutĩra. Thaa ici mũtwe nĩ ũndĩaga ngeci yo harĩ ũndũ yanyingĩrire nda njiguaga kinya nda yakwa ĩgĩtura ona ndarĩ irio ndahũna ngaigua ndeyo ĩna kaũndũ ĩnako. Gwĩthamba ndingĩhota gwĩthamba no thambirio nĩ mũtumia tondũ guoko gũkũ rĩ ndihota gũkinyĩra ndihota gwĩthamba nakuo no thambirio. Makĩonekana kũmenereria kambuni ya ngasi ĩrĩa yacũngĩrĩirie mũtino ũcio makiuga nginyanagia na rĩu gũtirĩ riboti mamũkĩrĩte ona kuma kũrĩ rũhonge rwa borithi ona thengia wao kwandĩkithia ndũmĩrĩri. OCPD wa Tigoni Eileen Mora akiuga nĩ mateithĩrĩirie arĩa magurarire kũihũria marũa ma P3 rĩu makĩũria thirikari kũingĩrĩra nĩguo matigĩrĩrwo nĩ mona kĩhoto kĩao. Thirikari ĩngĩtĩkĩra ĩthingate tondũ niĩ ndirĩ na hinya wa gũthingata rĩ. No mathingate no mamenye mwana ũcio ndarĩ hĩndĩ agoka. Ona ingĩheo kĩ kana kĩ mwana ũcio ndagoka. No nyende manginyĩrĩre mwana ũcio. Igeria thaa ici ona mũndũ ona kũheana condolence yao gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũroka. It is like nĩ ta mĩtĩ yagũire ĩgĩkua na ũhoro ũcio ũgĩthira. Thengia wa nguraro cia andũ makĩria ma ngari 8 nĩ ciahĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ na bamĩrĩ ingĩ magĩtigwo magĩtara hathara mĩgũnda-inĩ na mĩciĩ-inĩ yao. Kuma mwene mĩtĩ ĩrĩa ĩharĩa irio ciao ciothe ciathũkire kuu mũgũnda thirikari yũke ĩrũmbũiye indo icio ciothe tondũ ongorwo nĩ tĩri ũcio nĩ wakuire hatirĩ hĩndĩ tĩri ũcio wakorwo wĩ muoyo rĩngĩ ona watukanio na kĩ nĩ wakuire ũgĩthira. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaũntĩ-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.